atumia matura maroko twedi wodine ya biri gicikoine kia ubunge gia kiharu matuire maigete miturire yao hatikaine makiria riria mohanda tondu kliniki na kuheo ciana marohaga thabari dayo nginya thibitari inene ne ya Murang'a Level 5 kole na thina muingi muno atumia magakorwo na thina ati maria mundu age atuka ni muritu ni arakoragwo na kihaga gia kurigwo wakinya ni hinde ya kuheo mwana ri kugathia atia ni tondu agukore hirio ni thibitari no ruhinda ri gutina wasiwasi ni tondu thibitari ni tu matanati ni tukuheirie na no rĩu ĩyo nĩ thĩna ũkinyĩte mũthia kuona rĩu thibitarĩ wa Kambĩrwa nĩ wambatĩrĩtio ikĩro na oho kũhingũrwo wodi njerũ ya atumia kũheragĩrwo ciana MCA wa wadi ya Biri Bernard Ruiru akiuga thĩna wa atumia arĩa maraigaga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ makĩgĩra ciana mĩciĩ na amwe kũremwo nĩ gũkinya thibitarĩ-inĩ wa Murang'a nĩ ũgũkinya mũthia rĩu tũrokaga tuo dispensary kũrorwo na kũinũka no kuma ũmũthĩ nĩ yagarũrũka ndĩgũcoka gwĩtwo dispensary ĩrĩtagwo health center tondũ gũkũ nginya mũndũ kwenda kũheo mwana nĩ agũka na agakoma na agathondekwo na akainũke mũndũ mwega akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ ũyũ gavana Irũngũ Kang'ata augĩte thirikari ya kaunti no ĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ rĩu for the first time kuma history yanjĩrĩirie andũ a roko 20 ume na matanity matirĩthiaga Murang'a na ũyũ nĩ ũndũ ũmwe andũ a roko 20 gũkũ kĩarũmbiri makoretwo makĩrĩra na ngai ateithia twarĩkia project ĩno matanity ya mbere thĩinĩ wa roko 20 ya kuonĩka mũingĩ nĩ ũkenereire ikinya rĩa thirikari ya kaunti kũmaririkana kuona matũire mathĩnĩkĩte nginya rĩrĩa marabatara motungata mangĩ ma ũrigitani ngĩribotera Inoro TV kuma Kambĩrwa kĩharũ kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.